Kijira atiriri mathina maria twina manene especially ma ciana citu ri ni athuri tondu riu katari we no wagimarire na wikwanyu icamara na muthea waku ena cai wanyita wa mbere ndari akuonia ha gwaka kiu ni kindu kia mbere na secondly ndari eciria atiriri ona macani macio no akugaire ugike ati mani witei ororeka ni witeithia kandi ukugunika no wamenya undu uria ndiracokire kumenya ni uiru muthea waku akagea na uiru nawe we mwana wake akagea uiru nawe mandangienda gukuhe onake ndakienda gugutiniria handu na weri tondu araregana kio ri ni gutigirwo ate bandu yeye ni kwachiwa ate aria muriganitie nao hau uguo ni ababa wanyu munini kana mukuru akiri gwaturwa turirwo ika ithatu ni guka guo wanyita no we ndekwenda gwatura ni kuri kwaja in fact ona ni kuri athuri tondu matiatuikire kiria mendaga ri ciana ciao ciarikia gutuika ri magiaga bara nao muno ugakoraga by the way tondu okire guku Nairobi ukembiriria biashara ya scrap metal hindi irari na mbia riu kuria ukainuka kwanyu ri ukainuka wagikoraga muthee nake ni akiri na kiria ena macani na tugombe tuigana ona arenda gugutica niguo muthee waku riu oka wa mune ukimuhe mbia ri ukagwa na ni mbeca uramuhe ukagwa kwira atiriri nguthomithitie kugweciwe ni mutheni uguthomithitie rithoguo iko anyita mite tatu yaku wame mukunjira wa mwira na tondu ni guthie ndirathie baba ri ngwendaga atiriri ugikiuma na haha broti ri no nywe gathubu wacoka arikia kuga uguo ageta mamu wanyu ona uguo kwira thita njithira nyukwa hau wagita mamu wanyu agoka ukaigua kwira era mamu wanyu atiriri ndire muru wenyeji mwitio ani baba wanyu mabiu baba wanyu na koria tu aho korwo tu we na korwo yaku theru ukwenda kumucokeria ngatho tamaka umunengere mitito etatu at least agitwara twarithie muturire twire matagithuri akurathime no riu ni muthea waku no ni muthea wina uiru na success yaku ni wa succeedire ndendaga utuike kiuri tha ici acha ni bahati andu acio na matagithomithagia ciana makiregaga athuri acio ukaigua wakinya form 4 ri na ni wahituka ukaigua kuria ati riu gukuragia ati ndirakiraga ndurahitukire no kwagia atiriri we kawe mundu wa muthemba gani utangireka andu makinya gukinyite andu mwana wa nyukwa ari ko aitirire form 1 na no wona ngiekete nawe na mathire maria ndina monge guthomithia tia utererie oyo ngiye ndirarihira kireke ne ukia 80 andu matokete ne guthoma ni muthemba waku urakuria guo na tikiru kigikira muria asa ndarenda success yaku na ni muciari waku nginya ukariga gwatiriri kawe wako ithio kana kotari wake ukayeka udoi ewe iruvio na success yaku ukora taya anini ya matriti ya gukira ndo hino mukuruku no uguo niguo atarie ndekwenda ni kuria athuri matenda magikirwo na ndarenda agikirwo ni andu aitura ndekwenda agikirwo ni ciana ciake ndekwenda agikirwo ni muka ndari mundu angenda amukire acha we endaga uguo karugamira na hindi watuika tora amukira ri akambiria gukurenga maguru ene gukurenga maguru niguo nginya kuria kwanyu you can imagine taru thiete kwa muthea waku kamwira riu baba ri guaga atiriri taru he githomo turari turathomithirio muno horo wa kurithia ng'ombe riu ni tamaka ngwendaga tu he handu ha kurithĩria ukaigua kuria ati caina ri ni marithagia ng'ombe ukamwira ndui ala caina ndoi makona iganda nyingi ndugithio ngiganda ng'ombe ni ciake agikuragia ici ciakwa iri haha ri undeithitie ati uguo murathomire na ici ci haha ni kuri athuri oru nginya mugunda guo mwenyewe mugunda akuago aregete naguo akuago aregete naguo nginya ndarawe na kandu agikua murimu muthikagiririe muigagirira kugoto kanwa inde gake nigetha ukaga mo Tauta kwaria. Tone ko tuwekana atuwekana. Aragire naguo. Na muturite mumwirite baba ndukigaira itina ciakwa cia kahua. No nari nyonage ha gutinda.
amenya ne kuri oru akoheaga itina akwa itina ngiri igiri ugatungata akaga mugunda ni akugaya ni undu ukendia wanyita kahwa riu ukendikene sai ukendia itina icio akohete ndenda kugaruriire ukendia warikia kwendia ri ugakorwo ringi no aringwo ngiri ta 80 kana ngiri 200 na tondu make wenda tungataga ri athie kureka nengerwo ngiri 22 agoka ukarwa kuria ati Mongania kuria we maku ari watia akimura ehe dina ngiri 80 icio ari ho matinoka wega muno no matirakiri moru mbeca icio nagire ti gukuiganitwe thie Nairobi Kuikata Adriana la ile TV kama TV arona mundu arauga ambiriirie wira na ngiri 20 ana ni millionaire Mongania mundu atonge na indo ciake na kuikata ugathie kwi mamu wanyu mwana mami ndio mama kwa na kuikata na athie kwi mamu wanyu akamwira riu ri ritaga ire mogerie macani ri ni ndirahewo ngiri 60 kuma ira mugaira ri nayo ngiri 20 ni athia kwetha mugunda wake atungate ni atungate wake ni atigana na uyu wakwa uno wakwa ni mamwanyo akamuria ri woria mwanake ni athie Nairobi tana ke ari angi gugu ni anake ari anjui mathiete Nairobi makiri aingi na matiragia maithe mao na gutira riu ndamugaire itina ciakwa cia cai ni cio arenda gwitongia nacio utige kindu ta kiu wacoka riu ugakimwira atiri mmoja akimwira riu ri ndaigite nginya ni ukumwe handu angiaka yako ni athie kwa guka we ya kuigata soka korone athuri aria mundu akinyaga handu akorone athukumire ati haria hau muragianira ati ni kugura agurite ati mugunda ucio ni kugura agurite ti ati no igai we ewe cio ni wakari makeria ni ndaheirwo no akuya riu ri muga Dono mutina mukiaria ri ni moindo gwethoria cithina na riu amemenya atiri we Mongania ona ndirenda awite toni wanyu mwire atiriri indo ici ni cianyu ni cito na mamiguo turi eri inyue maha turi kindu kianyu mundu athia getha indo kwa guka we mugunda wanyu eri wira muruti moi ujuko mugunda guka guori hani haito hani hakwa na mamiguo na mwaka uyu ungi ni turarenga ikemwe twendie ithe ni kindu tekete ithe tutimuthomithetie tureka ho mukaigana tureka hora mundu igwe ni kwenda mugunda wa family ri agiru muruti waguka guo Kuga gone akaira ikainya kuna ikainya na ndio karibia kamera ko ngajikwa ko no njogu citura gacikenagira ko cithekaga ko na saru Mongania kura na Ivasari ile matira igoria kigaja gia kiria ya nguda ya gotheja nguda nduthie kugureithia nyamu icio kenda puraya mundu cio ni akuigata bio ikuguo ri tu maundu tukwenda kurorwo aturorwo wega na tuikio ritho wega to twagwikio ritho wega ri ni turahingicana ke muno na ni athuri meho mena uiru taramenya ni uiru wa muthemba gani no Ngai amateithie nigetha metikire riri kuoherera ciana indo nigetha ciana ihote kuramata tene ciana ihote gutungata tene mahote gwitongia na indo ici mahote gucitheremia tondu gutiri undu ukoragwo wi muru warega na indo muthenya uria wacoka waitika ona matirareka nginya ona ngingo erekanie na mwiri kwamberia gucithukangia kumagia hingo iyo ni guitanga reka mundu okorwo ni macani ri okorwo na macani ri ona arikia thukuru akwa kwira murengera itina ciake ri na ni ona let me tell you taru ko ni rende mugunda wa cai kana wa kahua aburu na waithira ri ungiamberia kumonia yo ma mundu ekamwira haha ni uramate giki ramata ni tuheagwo bonathi Oi, Ngai. Itigaretie ndagika cigana? Itigaretie ndagika 20 na